Na by the way mwĩroreri, kũrokire kĩeha kĩingĩ mũno na maithori, nĩ kuona atĩ brother ya Karango wa Mũraya nĩ akĩrĩkirie gũkorwo agĩtũtigĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ, na tũgagĩtũma pole citũ kũrĩ Karango wa Mũraya. That's true. That's true. Nĩ ũhoro ũkĩrire mũno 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 wĩna kĩeha, na no wega gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya Nĩguo nĩguo. kũrĩ Karango wa Mũraya na bamĩrĩ yao yothe, tondũ gĩkuũ ti ũhoro mũhũthũ, na moco gĩkuũ kĩa mũndũ mũnini nĩ gĩkoragwo kĩ igũtha mũno. Mwanake ũcio ũgwĩtwo Kagema, brother ya Karango rĩ, ndarora ngwĩciria e mĩaka ya 20s. Ona ti mwanake ũkinyĩtie mĩaka 30. So is basically a youth. Na gĩkuũ kĩa mũndũ mũnini maita maingĩ nĩ kĩrĩ ruo mũno, tondũ andũ ethĩ nĩo bũrũri tũkĩrorete igũrũ, na andũ ethĩ nĩo makĩrĩ na hinya kwa ihinda rĩrĩa ya gwĩka maũndũ, both thĩinĩ wa bũrũri na nginya ona mĩciĩ-inĩ. Nĩguo Ũguo nĩguo. rĩrĩa tũgũtigwo nĩ mwanake mũnini ta ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha, na koguo bamĩrĩ ya Karango ndĩmahe pole ciakwa na cia bamĩrĩ yakwa na ona cia kĩama gitũ kĩa DCP na ũtongoria witũ wothe. Tũmahe pole. Ngai witũ amomĩrĩrie ihinda rĩrĩ iritũ mũno mũno makĩria. Ngai witũ amagirie maithori, na Ngai witũ amaũre kĩeha, tondũ no kahinda keho kanini tũrarĩgĩte gũthiĩ mũciĩ ũcio wao, hĩndĩ ĩrĩa merĩgĩte gũtigwo nĩ brother yake mĩeri 3 mĩthiru, ũrĩa wonete mũtino wa barabara. Twamũhurũkirie about 3 months ago, kwarĩ kĩndũ mweri wena. Now 3 months later, nona nake mwanake ũyũ mũnini nĩ arĩkia kũmatiga rĩ. Nĩguo nĩguo. Family ĩyo nĩ ĩrabatara mahoya mũno, family ĩyo nĩ ĩrabatara kũnyitĩrĩrwo, nĩ ĩrabatara Ngai mũingĩ, tondũ nĩ wega mũno gũcaya na arĩa maracaya na kũmĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao. Na rĩu haha nĩho tugaga ũteti kando, siasa kando, tũgamba gũcoka hamwe ta nyũmba, tũkanyitĩrĩra andũ amwe aitũ, tondũ tugaga ũmũthĩ nĩ kwa Karangũ, no rũciũ ndũĩ nĩ kwao. Na tũngĩaga kũnyitanĩrĩra na kũheana ciande cia kũrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũndũ to woneka rĩ, ta nyũmba no tũkorwo tũhĩtĩtie mũno. Na angĩkorwo tũrahunjia ũhoro wa wendo na ũhoro wa thayũ na kũiguanĩra tha, nĩ kĩhoto twambe tũige ũhoro wa ũteti kando, na njũrie nginya eroreri aitũ, by the way, kũrĩa ng'enda-inĩ, ndĩmahoe tu na gĩtĩo, ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, ndĩmahoe tu na gĩtĩo, kwa ihinda rĩrĩ twambe tũige ũteti kando, tũ support family ya Karango. Mũndũ wĩna kĩndũ gĩake support family ĩyo, mũndũ ũngĩhota kũmahoera amahoere, mũndũ ũngĩhota kwĩyumĩria macakaya eyumĩrie, mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kũnyitanĩra na igongona rĩa mathiko rĩrĩa megũbanga athiĩ, ũrĩa ũngĩhota gũteithia family ĩyo kwa ihinda rĩrĩ rĩ, andũ acio nĩ marabatara ũteithio kũringana na harĩa marĩ na maũndũ marĩa maritũ makoretwo makĩgerera. Nĩ marabatara ũteithio. Ũguo no wega tunĩre kanua ithege, twambe tũkinyakinye mburĩki cia ũteti, twambe tũnyitanĩre. Ĩĩ, twambe tũnyitanĩre regardless of political affiliation kana your political side, kana ũsupportaga mwena ũrĩkũ. Twambe tũige ũteti kando, twambe tũrũgame na family, tondũ nĩ kĩhoto. So ona ithuĩ twĩ ta online media tũgĩtũme pole citũ kũrĩ Karango wa Mũraya. Nĩ tũnyitanagĩra na Karango wa Mũraya. Actually, mũthenya ũrĩa Karango atwarire Kagema thibitarĩ, nĩ okire agĩcoka twarĩ kwa Mama Rispa, kũndũ tũcangithagĩria kairĩtu. Ah, yes, kairĩtu Kamaka karĩa kena atigire cancer. ĩĩ, atigire brother yake thibitarĩ, agĩũka gũcangithĩria kairĩtu kau. Live ĩyo twamĩka thaa 6 cia ũtukũ. Nĩ ndonire live mwekaga ũtukũ mũno. Aumĩte gũtwara, atigire brother yake thibitarĩ. Koguo nĩ Karango nĩ mũndũ ũkoragwo na wendo mũingĩ mũno, na no njũrie mũkenya wothe ũrĩ harĩa hothe arĩ, thaa ici ti kahinda ga kuga atĩ Karango ĩkĩ kana Karango ĩkire atĩa. Thaa ici nĩ kahinda ga kũnyitanĩrĩra, na angĩkorwo nĩ ũgũtiga brother yaku thibitarĩ ũthiĩ ũgateithie mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, ũcio nĩ mũndũ wĩna wendo mũingĩ mũno, na thaa ici nĩ aragera kahinda karitũ mũno actually. True, So thaa ici ti kahinda ga kũrumana, ti kahinda ga kũ-comment maũndũ matarĩ mega. Thaa ici nĩ kahinda ga kũnyitanĩrĩra. Kahinda ga So tũtũme pole citũ, na Ngai ahe family ũmĩrĩ, tondũ andũ arĩa moĩ ruo rwa gũtigwo nĩ family, family nĩyo ĩmenyaga. Ithuĩ twahota kwaga kũmenya tondũ tũtirĩ iratũ-inĩ icio, That's no family nĩyo ĩmenyaga. Koguo tũtũme pole citũ, Ngai amahe ũmĩrĩria, na maũndũ nĩ magũkorwo makĩrĩ mega makĩria, na tũhoe Ngai akĩrũgamie ikuũ ici, tondũ nacio cingĩhĩte mũno. Cingĩhĩte mũno. Yeah, sure. Ngai ambe arũgamie itu rĩu, twambe twĩke maũndũ ma gwĩtũrĩra. Nĩguo nĩguo. Tondũ ikuũ nĩ cingĩhĩte mũno, andũ aingĩ nĩ mararĩra ikuũ cia hinahi, Nĩguo. mĩrimũ ta rũkĩrĩ tũkau mwarĩ gũcangithĩria. Nona mũtino ũrĩa ũgũmĩire family ĩyo. Nĩguo nĩguo. Mbirũ marendeka mbeca nyingĩ, matirĩ na ũhoti, rĩngĩ marorete kwendia indo ciao. Nĩguo nĩguo. So kwĩ maũndũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mokĩte maritũ. Tũgakĩhoya Ngai atũiguĩre tha, tondũ noyo ũngĩhota gũtũthengeria mĩrimũ na noyo ũngĩhota gũtũthengeria nginya gĩkuũ.